nĩ ceceni ya Inooro TV. Good morning, Mr. Kamau. Yes, good morning, Kwara Terushi. Gutina kauru horo waku? Neko wega. Haria ndireona ri. Ni ndi sawa. Ni na ndi mwega. Leke na njire kinya mundu wa mtandao ri ratirira haria mtandao ini atiriri. Good morning. Kigo good morning kana horo waku ni kigo kigoro muno na andu ni makiginoaga but kwira mundu kuhana atia rucini ni horo mwega ni uraire thayo ni urairie mwaki kwa miaka hakuhĩ rĩu 5 ndire ndaga kwirwo good morning ni gacerwa A+ o rucini nginya ria itare guku nyonaga message gacerwa A+ mena muthuri murata wako gwitwo Mwangi wa A+. O rucini no nginya kwira good morning. Yes. Twi guku kana tutari guku. Riu angi akwandika tondu hiana kiaga muthenya omwe. Ndigago kaigacerwa thire ko ataranjira good morning. Otherwise ko akirwa ati. Gutina kauru. Ni wega. Ngai ni wega. Niguo. Ora tuga Ngai ni mwega. Hende ciothe. Ngai ni mwega. Na tugakiuga God is good. All the time. And all the time. God is good and the people of Meharate all the time, and that is his nature. Magacoka twathikuria sonko arenda kurugama gogwitwo Mombathari. Tukega Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema. Alhamdulillah, na hiyo ndio hali yake. Nashukuru. Haya, riu umuthi winau umuthi twina wakiri ogwitwo Patrick Gojiri. Wakiri Patrick Gojiri anakorwo kuria gwa KTDA na ni ararugama kwa uthaya. Koguo ni tukwaria maundu matiganite megie urimi itondu KTDA githe ndikiaragia uhoro wa urimi wa macani na twarie ndeto cia uteti wa kuria uthaya. Umuthi na nigukorwo na mundu rari CC kwa ihinda iraya kuria county ya Murang'a wogima wa mwiri ugitwo Dr. Joseph Ubai. Joseph Ubai ni tukwaria uhoro wogima wa mwiri ma county ini na of course ni mwandu ara marenda giturwa kia governor ya county ya Murang'a na kiama kia your friend Mwangi wa Iria ugitwo Usawa. Neguo no ngadahitia ndohetetie governor wa Murang'a Mwangi wa Iria wa mbere ni my friend. Koguo hau ndona hetia wa keri Dagitari Bai ararugama na kiama kia Usawa county ya Murang'a hau ndona hetia. Good. Na ni uri murata ongi witagwo Kibeti oku county ya Murang'a wa kuria Gituge. Ni ndi murata ongi witagwo Waithira Muithirania o wa Murang'a ararugama kuo na Jubilee. Ni ndi murata ongi witagwo Jamureki Kamau o wa Murang'a urarugama na Jubilee. Ni ndi murata ongi witagwo Irungu Kang'ata urarugama na kiama kia UDA. Ni ndi murata ongi witagwo Maina wa Kamau. Maina wa Kamau ni deputy governor tha ici. No ndi murata ongi itago Murang'a ndungira araja ungithi Murang'a na njira nguhi ungithi Murang'a ndungira araja. Murang'a ndigira araja. Murang'a ni stronghold. Ni wageni Murang'a ni mucie. Niona ndirageria gutigirira atiriri o handu ndathi ngithondekaga arata o handu o county ugakorwo at wina arata eri etatu na guthondeka arata gwi bata muno. Arata kama friends dogo na nere magirwo dogo nere magirwo tau ni njugithi Miharati ciro wa Miharati ndangikwagira handu unginyua gacai taru na winuke na mboga na waru na karati na minjiria cikundu ku arajira ne nyike muno ngire no ruga muria riu ciro ri twarie maari kuma Nairobi nginya Miharati ri mura ukugucia mite 5 zake hendo cia ngirigire ungithia hau hao mbere ukore Ngeco wa Wambui bado nake Ngeco wa Wambui kana ka Wambui no eguguteithiriria neguo na ni murata witu ucio. Anyway gathiti rauga atia gathiti ciraria siasa ndu tukimerarini gia siasa rekisho na guti ndungi uraria ru ni siasa tondu tariu gathiti ya Daily Nation iratwira hena county 10 iria ciketio ritho ni mundu witagwo Infotrack kururira Infotrack mekete uthuthuria wa makona hena county 10 iria cika itua kuringana uria magaikia kura no gacinda gite giki gia president. Infotrack maratwira ati kwa ihinda riri Raila Odinga wa Azimio niwe utongoretie na 43%. Akaumwo thutha ni William Ruto wa Kenya Kwanza uria wina 37%. No kururire ati mane mawoni mandu mareto Infotrack
mekite uthuthuria ucio makoiga ati Raila ebere na 6 no county ya Mombasa ira ina andu igana county ya Mombasa ina andu 600 agwikia kura Tana River twira tu andu aria mekwe magaikia kura Tana River kwina 141 Nakuru kwina milioni 1 Trans Nzoia 300 mana mau ni mana riu uguo Bungoma 646 300 Vihiga 300 Narok 400 Samburu 100 Marsabit 66 Isiolo 90 acio nio mageka atia nio makatua no kuhota no menye county ici rerwo ri Mombasa Tana River Trans Nzoia Bungoma Vihiga Naroko Naroko ni yari 50-50 hede wengi ona Samburu yari 50-50 hede wengi ciari cia icio ndakwira Mombasa Tana River na Trans Nzoia na Bungoma ciari pro ODM kana ciikagiria Raila hede wengi ungitaraniria kura icio ciothe ngathĩti-inĩ citarĩte kona nĩ makĩria ma kura milioni 4 iria cigatua itua rĩa mũndũ ũrĩa ũgacinda gĩtĩ gĩa president no nginya ngĩgĩa kura nyingĩ kuma kũrĩ county icio 10 nĩ turerwo horo wa mũndũ wĩ mĩoyo kenda nĩkĩ kĩragwo kĩmĩoyo kenda Kanyau nĩ nyau Kanyau kana Kenyau gũkũringana na ũrĩa kaigana tondũ twaririkana tukihũthĩra ukubwa umbo kuna umbo la wastani kuna ukubwa na ndogo ũguo gwĩ Kanyau Nyau na Kenyau rĩu whatever ũrĩa kwenda kũmwĩta no kũratuĩka atĩrĩrĩ arerwo ahana a cat that has 9 lives ati ahana nyau mĩoyo kenda na nĩ nyau ĩngĩgakua nĩ karũgano kwanja ngathĩti ya Standard ĩratarĩria yake kaiga atĩrĩrĩ mararĩ mathiko mathikane aya tatũthiĩ page rate page 6 ũrarĩ ũhoro mũthiru wa mũndũ ũgwĩtwo Mike Mbuvi Sonko governor wa kerĩ wa Nairobi thomera the first paragraph only page 6 Dages were sung Dages nĩ nyĩmbo cia mathiko a grave was dug irima rĩenje former Nairobi governor Mike Sonko's political career was dead mĩto ya kana ũhoro wa ũsiasa kana thabarĩ ya ũteti ya mũndũ gwĩtwo Mike Sonko Mbuvi yarĩ thiru gone ĩgathiĩ kaga nekaga buried ikoro gweta ĩtagwo kĩ he ũndũ kugaga mĩri ya mĩkoho one ya mĩkongo something buried and gone and dead no rĩu nĩ acokete nĩ ariũkĩte Sonko nĩ mũriũku kĩũteti has risen from the dead na rĩu nĩ aretĩkĩririo nĩ igoti athiĩ akarũgame governor wa county ya Mombasa no tũgakĩrwo haha hena gĩoko na gĩoko kĩrauga atĩrĩrĩ na nĩ tũgũtenderia ici atĩ gĩoko kĩrauga nĩ ũrĩa Sakaja arumirie kũringana na handĩkĩtwo igwe handĩkĩtwo atĩrĩrĩ the sources say that the top brass within Azimio felt that from the debate Sakaja had emerged as the most appealing candidate to the public necessitating them to come up with a contingency plan to ensure Igathe win nanita nigetha Igathe acinde Nairobi ire maronire nĩ megũbatara arũmĩrĩri a Sonko tondũ Sonko nĩ arĩa arũmĩrĩri aingĩ mũno Nairobi na Mombasa koguo ahĩmbĩrio nĩguo ngathĩti ĩroiga nĩgetha ateithĩrĩrie na kura ciake cia Nairobi cithiĩ gĩkabũ kĩa Polycarp Igathe o ũndũ ũmwe na Azimio nake nĩ mũũgĩ arekire atĩrĩrĩ araikarĩte handũ ngĩrĩrĩba-inĩ nĩ ahotire kũ maintain andũ arĩa tugaga mamwendete na makĩria rika rĩrĩ inini ari rĩtirĩ rĩa mũrekia ara mamwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrenda ũtũteithĩrĩrie haha Nairobi nĩ hanyitanu ageka ũguo ihenya nake aramera ĩhĩ no nginya mũthererie gacĩra gakũrũgama Mombatha nona ĩrarĩ bargaining chip no he mũndũ mwe ngĩthoma rũgano rũrũ na ngĩconnect na ngathĩti iria ingĩtona Kūmuramura rĩ wandĩkithia kaĩ onete yo mũndũ etagwo Kalonzo Musyoka no ririkana hĩndĩ ĩmwe nginya tũkĩũrania kaĩ oĩ itua rĩa igoti no aririkana nĩ tuoranirie tondũ augire Sonko no ekũrũgama Sonko nĩ akorwo ballot-inĩ kũrĩa Mombasa Kalonzo nĩ amakia konaga kũraihu atĩa haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũrona ũhoro wa cira ũrĩa ũrarĩ wa mũgũnda ũyũ wa Kenyatta University ũhoro ũcio ũrarĩ ngathĩti-inĩ mũthenya wa ira rĩu nĩ gĩrĩ kwanjia kwĩyumĩria ndeto ingĩ atĩ
marua maria thirikari yandikite ona yahitukia ona yeka approve kuria cabinet ni kana nduni ya minister ya communicate gwe vice chancellor na vice chancellor ndaritua agitua itahitukizwe ni university council rushire ni cenjia kurio kai gwathiri atia niki gituma vice chancellor na niwe CEO wa university areke gutara kanjo yake ya university na kana niki kiari kingi uhoro ucio ngika mathati mega no uhoro ucio ngine wa IBC IBC kuratwika atiriri irathire da supply ora supply ile mitambo ria aregire kuruta wira Uganda githurano-ini ri aturehere mitambo yo guku mitambo ria afairire kuri Uganda ya Kims IBC ramwirire turehere Kenya rikai hakire na ciuria Chebukati gugicokia one queries hana ciuria cigocokio ugenda kwa nene thimu irore namba ito SMS ni igiri inyanya kana thi Facebook page ito Inoro TV kana ya Njoroge wa Githĩnji kana utwarekire kugerera o njira yothe ngota gutukinyira na tuko tukirumbuia woni waku ria twambetikirie o hani tucokereri na mohoro maitu maitharire. Yes, good morning guys. Good morning. Nwega muno ni undu wa gwitikira gugitwarana na ithue ni kahinda guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithariri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji. Maofitha a borithi ni marethana na aria maraharaganitie mucemanio wa mutirithia wa munini wa president Rigathi wa Gachagua ari tauni-ini ya Mutuati Igembe ya Rugongo county ya Meru. Gikundi kia Nyanake Shiro nikiri ikinyugutira atongoria mahiga mucemanio githi na mbere na gucungireria atongoria na muingi gwethara na gutuma mucemanio ucio urugame. Njenga wa Bwino Marikto wa mohoro na rina riboti no makiria. Ni tharikira ya mahiga nyuguto gatagati ga ikundi igiri cioteti tauni ya Mutuati Igembe ya Rugongo Meru. Mucemanio-ini wa kambeni ritongoretio ni mutirithia wa Ruto niwe Rigathi Gachagua. Mucemanio guthiete wega nginyagia riria Julius Taitumu uri urahitahitanira giturwa kia ubunge kia Igembe ya Rugongo oire Kamero. Tumekubaliana na William Ruto ndio soko ya miraa ipatikane. Yule balozi tutatuma katika zile soko za miraa kwa Somalia atakuwa ni mtoto ya hapa Nyambene ambaye anajua mama miraa. Tumesikia leo kuwa balozi wa Somalia katika serikali ya Mheshimiwa Samuel Ruto atakuwa ametoka hapa Igembe North. Mnakubaliana hayo? Rugamano ihanikite ndagika 20 mbere ya maofitha borithi mahoreretie arumiriri aria kurerikana ni mubunge wa Igembe ya Rugongo Maore Maoka wa Jubilee na Julius Taitumu uri urarirukia federa ya UDA magishindanira giturwa kia ubunge kia Igembe ya Rugongo. No one, regardless of their status in society, regardless of their affiliation or whoever they are, no one interferes with the peace of this country under the pretext of campaigning or doing anything. We will be merciless and we will not apologize for that because we want a peaceful election. Ona kuhana uguo thutha wa githagathago kiu atongoria acio ni mathiete na mbere na micemanio ya kwendia cioneki cia ngwataniro ya Kenya Kwanza makiambiriria na thoko ya Muringine itura ria Kageta na kurikiriria na mwena wa Kinyang'a. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Njenga Waboi. Nwega muno Njenga wa Waboi. President Uhuru Kenyatta augite ati thirikari igitongorio ni Raila Odinga ni ngihokwo kurehe thayu na kwaragania tafarira cia uthii wa na mbere Kenya yothe. President arutite murugamo uyu ari county-ini ya Laikipia na Samburu kuria aruguritie tafarira cia uthii wa na mbere na agatongoria mihango ya uheani wa taito cia migunda. Waberu wa Nyambura ni mwandĩki wa mohoro na rino horo cio makiria. Muthenya wa keri kirumaniririo President Uhuru Kenyatta arikite urugari-ini woteti wa kurigithatha giturwa giake oringi akihurutira gicinga gia kampeini cia ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance na njira ya gwikia uritu wake thutha wa Raila Odinga. Mihango-ini ya kuruguria na guthurima tafarira cia uthii wa na mbere iria turanirwo hamwe na uheani wa taito cia migunda kaunti-ini cia Samburu na Laikipia,
President augite ati wendi wake ni kuona Odinga akiamukira matamu motongoria. Mimi nataka niwatie hata hii kiti niko naye. Niwatie huyu mzee anaitwa Raila na yeye pia asikue aendelee naye. Unaelewana? Kwa sababu yeye sio mkabila, yeye ameonyesha ya kwamba ana haja na amani, yeye anaonyesha ako na haja ya kuunganisha Wakenya, yeye anaonyesha ako na haja ya kuendeleza kazi mahali ambapo imefika. President augite ati tigiti wa Raila Odinga na Martha Karua noguo gikinyaniria tabarira cio thii wa na mbere na njira igwete no nyitithanie a Kenya. Ametosha. Tutatembea pamoja. Tuendelee maendeleo. Tusukume nchi yetu mbele. President Uhuru Kenyatta abangite guthiururuka icigo-ini itiganite bururi handu wa Roma guthing'iriria a Kenya metikire kwihanda thutha wa Raila Odinga githurano-ini kiria gitigaritie o ciumia ithatu tu. Mimi niko hapa kwa heshima kubwa sana nikiwarudishia nyinyi kama rais wenu. Asante na shukrani nyingi kwa kuniunga mkono miaka hiyo yote, na mimi nikisema kwa huo muda ambao mmenipatia nimefanya yale ambayo nimeweza. Gerifotera Inoro TV Jitagwo Waweru Wanyabura. Nĩwega mũno Waweru wa Nyambura. Munini wa President William Ruto nĩ agirĩtie kĩene mĩario ya ng'ethanĩri ake arĩa marauga atĩ nĩ ihũrĩtwo nĩ marakara akiuha mũingĩ ũmũthure. Na Ruto akauga atĩ gũtirĩ hĩndĩ ang'ethanĩri ake mangĩrĩgĩrĩra aikari arĩ mũkenu rĩrĩa bũrũri ũrathinĩkanio irima-inĩ rĩa mathĩna nĩ arĩa marahĩtana nake. Ruto na mbũtũ yake mathiũrũrũkĩte kaunti ithano mũthenya wa ira gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Atongoria a ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza makĩoya mweke ũyũ kũhoria mwaki ũrĩa ũrarĩrĩmbũka gatagatĩ-inĩ ka ahũranĩri a ciama ngũrani. Julius Kareithi wa Mũnene aratindĩria icera-inĩ rĩake na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gĩcigo-inĩ kĩrĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrũgamĩtie ahũranĩri a iturwa ngũrani na ciama ngũrani, munini wa President William Ruto ahungurĩte icigo cia ithũĩro rĩa bũrũri na Nyanza na gĩbarũa kĩnene kũiguithania nyũmba yake thikũ nini mbere ya gĩthurano kĩnene. Najua kila mtu hapa ako na supporters, si namna hiyo? Lakini tuliza boli bwana. Tuliza boli. Atongoria a ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza morĩtie arũmĩrĩri yao hamwe na ahũranĩri a iturwa ngũrani kũnyita ũteti wa icigo ici na ũbacĩrĩru mũnene nĩguo kũgirĩrĩria ngũrani o ciothe iria ingĩtũma ang'ethanĩri yao mahate kura iria mathithĩnĩire mwena ũyũ. Ule mtapigia ndiye tutatembea na yeye, sawa sawa. Kwa hivyo weka kura yako kwa sababu kura yako ni siri. Ruto nĩ okĩrĩire ang'ethanĩri yake arĩa marauga nĩ ihũrĩtwo nĩ marakara, akiuga gũtirĩ hĩndĩ mangĩrĩgĩrĩra Kenya rĩrĩa arona maroretie bũrũri haceke. Wametuletea matatizo, bei ya mbolea imefika 6,000, bei ya unga gorogoro imefika shilingi 200. Hiyo ni maneno ya kufurahia? Hiyo ni maneno mtu atacheka? Hawa watu wakiona tumekasirika ni kwa sababu mambo si mazuri. Thabarĩ-inĩ ciake wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ, Ruto atũnganĩte na mũingĩ wa matũra ma Ikolomani, Kakamega, Muhaya na Mbale, Vihiga mbere ya gwĩkinyia kaunti-inĩ cia Kisii, Nyamira na Migori, icigo-inĩ cia Kitutu Masaba, Nyaribari Masaba, Bomachoge Chache, Kuria irathĩro gatagatĩ-inĩ ka matũra mangĩ. Mũthiũrũrũko wa kaunti ithano kambĩni-inĩ cia Kenya Kwanza inĩkĩrĩire icera rĩao ithũĩro rĩa bũrũri na kwanjĩrĩria thabarĩ ĩngĩ gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza, ihenyainĩ rĩrĩa rĩrateng'erwo nĩ mĩahũ ĩrĩa ĩngĩ gũkinyĩra kura nyingĩ ta ũrĩa kwahotekana gũtigĩrĩra atĩ gĩthurano kĩa mwaka ũyũ gĩtinacokerwo. Ngĩribotera Inoro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Egetuki, Bomachoge Chache, kaunti-inĩ ya Kisii, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Nĩwega mũno mũndũ ũgwĩtwo Julius Kareithi wa Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Twamba tũikire tũgĩcokera nĩguo kũmenyithia ciĩgiĩ msafara wa Azimio la Umoja arĩa mararĩ na kambĩni ciao kũrĩa kaunti-inĩ ya Kwale. Icio tũgũkũmenyithia twacokereria reke twamba tũikĩrie.
aje. Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? All the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Karani, wewe sawa? Kiogoro kiete. Yagi koro dunia korata. Indi gukwirite ure wagira ki? Kariki, akuhanikirwo ni undu. Njeteire ha kwa ihinda irihu muno na ndaigwa ta mutwe wakwa ngiruga. Mami mbura igukia gukoragwo na rugari muno. Uhoro tata. Go back to school the authentic Kenyan way with the Naivas Back to School. Naivas saves you money. Muthenya munene wa ithurano no urakuhiriria. Tayari sisi wote tumeungana. Ahuraniri iturwa riu ni maikarire njongwa cia gwetha kura. Tepen Yumia jukwaa la kampeni iriambagia thinacara cia hwaini thiini wa Citizen TV, tugacoka tugagutwara imwe kwa imwe matura-ini thiini wa Citizen Debate 2022 kwambiriria thaa 1:30 cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku thiini wa Citizen TV. Tukiona mawira kono mikiriega wajiko ni muhinyiririe thiini wa Inoro TV. Tuhure kibiriti twakie mwaki thiini wa kiririmbi imwe kwa imwe matura-ini kwambiriria thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku. Ramogi TV nayo ikarikiria Naratil 2022 kwambiriria thaa 1:30 cia hwaini. Kamuira Citizen TV ihinge hwaini na the state of the race o kiumia thaa 3 cia utuku. Ni umemerekia wa mwanya wa gutamburukia uteti thiini wa Inoro TV, Ramogi TV, Citizen TV na View Sasa, tondu mugambo wothe ni wa bata na kura o yothe ni bataranitie. Mwafieko agedia twathiika Gudo Road gwa Top Gear gotinagia ona niĩ nĩ kuondorete nĩ tũthiĩ. Oh yes, ũyũ nĩguo mũgũnda wa Top Gear gũkũ ka Gudo Road. Ndagĩka 10 tu kuma haha Joska. Barabara cia thĩinĩ tũgatema wega, kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũirige. Naguo thogora rĩ reke nyamũ kau we kũnyitanĩte we ngoja nĩ gũtinangia tondu tutinangitie nginyagia 595,000 only. Tucerera Roiro Town Greek Towers kana tuhorera thimu namba nio 0708 000 999. Top Gear ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Thutha wa arĩmi aingĩ kwĩyonera maumĩrĩra mega ma Mazao Flourish, rĩu nĩ ihinda rĩaku we mũrĩmi wa mũcere kwĩyonera. Mazao Flourish nĩ fertilizer ya kĩmerera ya maĩ ĩrĩa ĩteithagĩrĩria gũkũra kwa mĩmera, ĩkongerera ũnoru wa kĩmerera harĩ mũmera na gũteithĩrĩria gũtambũrũka na kuongerereka kwa mĩri, na oho ĩgateithĩrĩria kuongerera magetha na gĩkĩro gĩa gĩcunjĩ kĩa 25%. Hũthĩra Mazao Flourish ũkĩharĩrĩria mbegũ natharĩ-inĩ na thutha wa kũhanda nĩguo gũtigĩrĩra mĩri nĩ ĩratherema wega na mũcere waku nĩ wakũra na ihenya. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Real IPM manyitanĩire na European Union, Slovak Aid, Agrify Kenya na Self Help Africa. Real IPM, Real Solutions, Real Farming. Gĩtĩ kĩa senator kĩ mawĩra matatu no ũrĩa wĩ bata mũno no wakorora indo cia mũingĩ itikore mbeca nyingĩ nĩ ciũraga nĩ tũthoma magathĩti-inĩ, na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno nĩ tondũ senator na governor kaingĩ makoragwo magĩka campaign me hamwe kĩrori-inĩ kĩmwe nĩkĩo twĩtaga mũgithi, na magathiĩ thĩinĩ no makaneana mbeca hamwe agĩkorwo nĩ gũkororwo mbeca nĩ mũndũ independent nĩgetha andũ aya matikanakorwo atĩ nĩ maiguithanirie atĩ gũtirĩ ũngĩrora ũrĩa ũngĩ. Senator Kĩũngĩ nĩ John Mogwe na Rori nĩ JM.
Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Atongoria kĩama kĩa Azimio One Kenya magĩtongorio nĩ Raila Odinga na Martha Karua nĩ mahinyĩrĩirie aikia a kura gĩtarũ-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ na bũrũri wothe makeyumĩria na njĩra nene kũmaikĩria kura nĩguo matungate a Kenya na mahote ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩa maugĩte atongoria nĩ andũ maihũrĩte na marakara na merite atongoria kana mairite atongoria na makanyarara a Kenya. Mbuto ĩno ĩratindire kaunti-inĩ ya Kwale na yugĩte Azimio nĩ kũrehe a Kenya hamwe no ti gũtongoria nĩ marakara ta mũnini wa President William Ruto. Harũ Njĩra Maina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Muthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio mbuto ya Azimio ĩgĩtongorio nĩ Raila Odinga na Martha Karua ĩhũrĩte kambĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ Jumatano ĩkiuha aikia a kura a Kinango, Kubo Matuga, Lungalunga, Msambweni ciothe kaunti-inĩ ya Kwale na gũtirihĩra Likoni kaunti-inĩ ya Mombasa. Lungalunga we! Atongoria magĩkinyia Kwale na ndũmĩrĩri kũrĩ ang'etheri ao makĩria kũrĩ mũtongoria wa Kenya Kwanza William Ruto makĩmwĩra agũithagũithie marakara na kurutira a Kenya na atongoria angĩ mĩkana. Mnaona je juzi anatusi waziri mwenzake aitwa Eugene Wamalwa, anasema ati jamaa alikuwa anasema mimi nilikuwa nataka kupiga yeye, mimi siwezi kupiga mwanamke. Mwanamume mwenzako anakuwa mwanamke sangapi? Unamkosea heshima mdosi wako rais. Wananchi nao utawapatia heshima kweli? Si utawakanyanga? Unajua vile familia ya Wamalwa imepigania Kenya hii, and you have the audacity kwenda kusimama katika nyumba ya jamii ya Wamalwa na watukane na watusi. Atongoria ya Azimio makiuga nĩo marĩ na ndawa ya gũteithũra wonjoria wa bũrũri o hamwe na wonjoria wa kaunti cia gĩcũa-inĩ. Shida tunajua, suluhu vile tunayo. Sawa, kile mbaki ni muda tu. Tushike hatamu ya utawala, tutaanze kutatua yale shida zote. Kwa hivyo sisi tunataongoza na njia ya kushikanisha Wakenya wote, na ndio unasikia jina yetu ni Azimio la Umoja. Riu atongoria ya makiuria aikia a kura a Kwale na gĩcũa-inĩ makeyumĩria kanini na kanene gũthura Raila Odinga thĩinĩ wa thikũ 26 ciũkĩte. Kura zote za Zaburu na Kwale, kwa sababu nilitembea sana, sitapewa Raila Amolo. Mko na watu wenu hapa wa chama ya Azimio, kutoka waheshimiwa kwenda kwa seneta kwenda kwa governor, muwapatie kura. Atongoria ya Azimio magĩtuĩkania gĩcũa-inĩ thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio morĩtie aikia a kura makĩria 330 a kaunti ĩno ya Kwale kaihũa na gaicũkũrũ magatigĩrĩra atĩ ũhotani nĩ wa Raila Odinga marũgame nake o ta ũrĩa makoretwo ithurano-inĩ iria cianahĩtũka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Likoni kaunti-inĩ ya Mombasa, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nega muno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ ĩngĩ kana mohoro mangĩ ta macio na cianda thaa 3 cia rũcinĩ. Nixon Brad ũgeregeire muno na mũndũ witũ Peter Maina na Ndimilo Kĩng'ori wa Magumo nawe na mũndũ witũ Daniel Ndung'u ũraiga wĩ harĩa hetagwo Neema Hotel. Nĩ twarahũkire oro wega arahũra andũ othe Hamza Makadara Jogoo Road Davin kana Devi nĩ ndakuona Devi Mũrũnyũ geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo Jekins wakwa Ben na Eunice Wacuka geithĩkai harĩa hothe mũrĩ. Na harĩa njĩra ya Kawaru na mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Macharia wa gĩcagi-inĩ kũrĩa Kandara kuma kũndũ gwĩtwo Mũrũka geithĩka mũno na ngwĩraga wĩ Mũrũka ũkangeithagĩria mũthuri gwĩtwo Gũkawa Inooro na hau ũguo Kĩanda na wanyonera Inyathi Ũkibe onake mũsalimie sana. Nĩ thinacara na ndagĩka 31 ũguo nĩ kuga thaa 1 tigarĩtie ndagĩka 29 twambe tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ tũkora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Here the culture is barefoot. If you want to work here, you barefoot. If you don't want to barefoot, you can't be part of us. That's the culture. But if you go out of here, it's your choice. The earth has what is called an electrical pulse. These electrical pulse is what our body sinks into. And when our body sinks into this, we are able to optimize health and wellness.
To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Watarorera kuone gwokene riu uraririo niki uyu niwe ndacagurire muiritu wakwa no ninge Karani ehithire na ngobia ya uhiki na akihikia Prita mutumia uyu ni miaka ria ndina ni minini muno ngigio na stress ta icio uranjira tigo kugia ndirakugia mwendwa wendo ucio waku ungiohire njeri maguru Nyeri wetereri wa miaka 10 mukinyu tuthure ndagitari thu wa mathenge niwe wa nguko atuike governor thibitari stikanage dawa Nyeri ihure iganda anakeneritwo the mandiko mawira kugie na main facts mai ma kunyona maurimi brads cia goro ta Nyeri coffee Nyeri tea